tugakorwo tugithie na mbere na kunyitanira nawe tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo gitwarana na ithuĩ na ngũririkanagio o muthenya na ndigatiga gukuririkania ati wi wa bata na Ngai ni akurathimite muno na endaga ukorwo ukihingia magegania maingĩ muno tondu atwirire ati maundu maria muhonokia witu Jesu ekire ri tungika maundu manene angikorwo tu ni ukwitikia na ni ugukorwo ukirutaniria maundu-ini mothe na ndugakuage ngoro ati tondu undu ndunahanika umuthi ni muthenya mweru geria ringi na ni egukurathima ikereka ria rigitari na nigetha akorwo gitwira atiriri andu acio makoragwo na thina muno wa gukorwo mena hormonal imbalance kana ihĩngĩca cia mwĩrĩ ũgakora ati mundu ena mathĩna maingĩ ndari ona mwana. Nĩ twarĩrĩirie ũhoro ũcio kiumia kĩhĩtũku no mbere ndaya reke ambe tugeithie na nigetha twĩre atiriri tukwambĩrĩria mwena ũrĩkũ ndagĩtarĩ? Yes. Ũhoro wa rũcinĩ Mwega. Ndunoka na cindano? Cindano ngwĩciria ingĩũka haha rĩ ũrĩa nĩ akũra mũtonyi ndangĩingĩra gũkũ. Ucio kwenda nyingi muno. Mũtonyi no njathie mũndũ wa kũnyitĩrwo akũnyitĩra. Nĩ karibu sana ni undu waku na nĩ thengio muno ni undu wa gũkĩra tene muno. Thengio muno. Na nĩ njũĩ ũthondekanaga nginya ũtukũ no ũgatuonera mathaa ni undu wa wendo munene kuri mwĩroreri. Amba mũgeithie na nigetha twambĩrĩrie. Ya thengio muno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ kĩroko kĩega twĩnyitithania inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nigetha twarĩrie maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Geshawa Wambui wa Better Health na Better Health koragwo kũndũ gwĩtagwo Kayole. Ndika nĩ Kayole? Nĩ njũĩ Kayole. Harĩa Macimba. Hau nĩho Better Health ĩkoragwo na ĩkuona weekend ya kwĩrarĩ. Nĩguo. Ndũthondekaga nginya kiumia tondu ona mũrimũ ndwendaga kũmenya weekend. Ũguo Kayole ngoragwo kwa hingo ciothe na ndakena mũndũ ona ũmũthĩ ũtima na jam. Ndikirega by the way muno. Na manyanja rũndi ndona nginya bumps nĩ cirarutirwo. Nĩ gũthaka mũno rũtwathi nywe. Mũrathi nywe. Mũraigua ta mwĩrunda. Na mwĩuyole tutingenda gũkompea na runda no kũrĩa gũtwaga nĩ kwega makĩria tondũ nĩ kũrĩ thayũ mũingĩ mũno. Nĩ kũrĩ thayũ mũingĩ mũno nĩ mũrigicanĩirie na andũ nĩo indo. Yeah, actually population ya Kayole tondũ nĩ njega rĩ tuiguaga wega mũno. Nĩguo tondũ gĩkayo ikĩhandwo ota kuona ta tokĩrĩ mũigua rugarĩ mũingĩ mũno. Kũrĩ andũ ngĩigua guoya nĩ kũrĩ runda igua handũ hau ũmbu kamaka mũndũ wothe nĩ njeci. Nĩ njeci no kũrĩa gwitũ Kayole tondũ wa gũtũrĩirwo na mũtũrĩre mũritũ ngwĩciria andũ akũrũ mahotete gũkorwo makĩ-adopt environment ĩyo nĩ njega mũno. Nĩguo ũguo andũ a Kayole ndamageithia mũno na andũ a kũrĩa gwitũ wa Njohi nao ndĩmageithia mũno. Mama witũ ũkĩrĩ wa kaunti itũ nawe? Wa Nyandarua. Wa Nyandarua kaunti. Na nĩ ũkũmeciria ũhoro mwega andũ a Nyandarua? Andũ a Nyandarua nĩ meciria mao mega na ndĩmere mathiĩ na mbere na kũndora. Nĩguo. Na andũ a Njohi makĩria in particular. Andũ mahone biũ. Nĩguo. Biũ mahonetie. Rĩu rĩ atĩ tũkwarĩrĩria kĩ ũmũthĩ? Tũkwarĩrĩria ũhoro wa hormonal imbalance kana ihĩngĩca cia mwĩrĩ. No tuge nĩ ihĩngĩca. Hormones rĩ gũtirĩ mũndũ arĩ hormones. Ndio twari ũhoro wa hormone. Athuri nĩ marĩ hormones, atumia nĩ marĩ hormones. Na mũno mũno ĩrĩa hormonal imbalance ya gwĩtwo atumia nĩo makoragwo me focus. Ũkoraga mũndũ hormone tarĩ mũtumia, ntarĩ tũrĩgĩra mũtumia. Hormone ona athuri nĩ marĩ? Yes. Hormone nĩ citũmaga mũndũ aigue ena kĩnyiria, ndarenda kwarĩria andũ. Ona athuri nĩ makoragwo na hormone. Nĩgetha mũthuri arute base. Ĩyo nĩ hormone ĩtũmĩte agĩe na base. Nĩgetha amere nderu mũtumia ndakamere. Nĩ hormones. Icio nĩ hormones. Nĩgetha mũthuri akona rĩa ndacũ nĩ hormones. Nĩgetha mũthuri nake akorwo masculine. Icio nĩ hormones. Yani hormones icio citũmaga mũndũ agĩe tofauti. Atuĩke kĩrĩa arĩ. Mũthuri kana mũtumia. Nĩkĩo tuga nĩ kũrĩ hormones cia mũthuri na cia atumia. Na harĩa hena thĩna nĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ athuri magĩaga hormonal imbalance makagĩa hormones cia mũtumia. Na nĩ kũrĩ atumia magĩaga hormones cia mũthuri. Actually hau nĩho gatũrũ kohoro kari. Nĩkĩ kĩhĩngĩcĩkanaga rĩrĩa mũtumia aragĩa hormones cia mũthuri? Hormones cia mũthuri mũno mũno nĩ hormone tũtaga testosterone. Testosterone nĩ tuga nĩ group-inĩ ya gonad. Gonad nĩ ovary nĩyo gonad ya mũtumia nayo testes nĩcio gonad cia mũthuri. Rĩu hĩndĩ ya mũtumia agĩa testosterone mwena wake wa mũtumia akoragwo na progesterone, estrogen na prolactin. Icio nĩcio hormone cia mũtumia. Hĩndĩ ya mũtumia agĩa kana akoya hormone ya mũthuri testosterone rĩ wona mũtumia ũcio anjĩ gũtuĩka masculine. Mũtumia ũkarigwo atĩrĩ ona angĩthiĩ ta njamba ĩrathiĩ mũkinyũkĩrie wake nĩ anjĩ kũmera nderu nĩ anjĩ kũgĩa base nĩ anjĩ gũkorwo na thinning ya njuĩrĩ ũkarigwo atĩrĩ mũtumia njuĩrĩ yake nĩ yahĩnja mũno. Mũtumia ũgakora nĩ atuĩka hairy atĩ nginya magũrũ make maihũire njuĩrĩ wamũrora gũkũ moko ena macuĩrĩ nacio glands cia breast cikanyiha. Mũtumia atuĩka masculine ona kũmũrora gũkona mũndũ nĩ kũrwo mwĩtigĩre. Rĩu mũtumia tocio akoragwo hana mũthuri. Aiguaga ta mũthuri. Ona nĩ marĩ rũme ta mũthuri tondũ hormone ya testosterone nĩ ya gũtũma mũndũ atuĩke njamba. Hau nĩho ũcamba ũrĩ. Na ĩno ya atumia nĩ kũrĩ athuri mamĩrĩ. Wakora mũthuri ũyũ nĩ akoya hormone
cia progesterone kana estrogen akaji kumera nyondo ukarigwa atiriri kathina twita gynecomastia. It's a medical condition etagwo gynecomastia. Gyno from the word female. Okora mwanake na nyondo ukarigwo niki mwanake onge niagia hips, mwanake onge niagia kauthio kangiwe wajigu kumucuka kari muiretu niagia soprano muno unge niaga nderu. Icio ni mathina ma hypergonadism. Ati niagia mathina ma hormone cia muthuri cia mutumia cia muingira emudrume. Athuri acio mena hormone cia tumia ri ni ukora nginya organs ciao stirakura uria kwagirire nginya onake ona mwiri we unye ona ndakona hinya nduri na hinya na nyingi ni ukora mundu ona ni aga gukorwo ati mbegu ciake cia uciari ci guthondeka uria kwagirire tondu hormone cia muthuri citireho. Testosterone from the word testes niyo ithondekaga mbegu cia uciari cia muthuri. Uguo hinde age hormone imbalance muthuri ucio nyagia mathina ma ciana okora muthuri ndagia ciana ukarigwo thina niki maundu macio mothe nigetha mwana agigaciarwo hana uguo tondu ti kwenda kwa mundu guciarwo ri hana ri makorwo macungiriirio ni ndu makorwo mamanete na githagathago kiu kia hormone. Ati no akorwo yanjiririe enda moko ni kahe wakora karaciarwo gatari kena ambiguous genitals kana genitals tare defined wega ni kahe kari kairetu. Ni wakora kage nako kena underdeveloped genitals. Ati na ni kokora kija kage kena undecided testicles. Ati tufegutu twa mudrume twakana go tutina shikuruka wega na kakinya puberty wakora nako gatina break voice na gatina twika mudrume. Uguo mwana ucio agethia nginya adulthood ni aregia mathina macio ma hormone imbalance na muno athuri ingi mamenya thina ucio hindi ria magia family. Wakora mundu ucio nagia kirutaga erectile dysfunction wakeri mundu netwika impotent wagatatu ni atwika mundu tungeta thata kana muthuri utangituma mucio wake ugie ciana. Atumia to ni omena mathina muno ma hormones hau niho gwenda twambiririe muno tire twa horo wa hormone imbalance in women. Mutumia no agie na hormone iyo ndago ya muthuri kana mutumia no akona ciake cio cia mutumia no cina githagathago stiganaine hindi ya hormone tugeta estrogen na progesterone ciakorwo ati imwe ni nyingi ukira iria ingi. Mutumia ucio wa mbere dalili ya mbere onaga ni kahinda ka mweri guthagathaga kuya githagathago gecegia ndangihota kumenya agia period ciake ri ndangimenya onaga period araka expected giciko kare na ndangimenya nginya ovulation yake ni yari. Nyingi mundu ucio hinde athi na mbere na mathina macio ma hormone imbalance ri undu ungimuonaga ni ati ni agiaga na bleeding between periods. Ati arona umuthi thutha wa wiki imwe yathira akoda ringi thutha wa uguo athia exportaga undu ungi ni magiaga thina tugaga ni clotted menses. Ati period ciake cirauma cienyitanu cina clots ciuona atari nyama mura kura dagitari nitu ni kiri kuici kaida go ka mweri karauma kanyitanite karanyitana tondu wa riri anticoagulant ni iria citumaga tuga periods gatha mundu agia periods ri ni endometrial cells. Endometrial lining ya uterus niyo yumaga emomokaga egaitiririo chemical etagwo anticoagulant ekadairuto ekauma periods ekauma tare thakame hindi ria anticoagulant cia hoto ni hormone guthuka ri ukora cirauma ciri o uria ciari mutumia ucio ena thina wa hormones. Nyingi kwina ungi waga kahinda ka mweri piu thina twetaga amenorrhea. Amenorrhea ni kuga mutumia ucio ndarona periods regi atumia dawa cia gubanga uciari na actually family planning is one of the main cause of amenorrhea kwa kana kwa kahinda kao ka mweri na ni horakora mutumia akora ndagitari kuma ndatumira dawa cia gubanga uciari na muno hormone contraceptive ri akoraga ati ni ndagitari ona kahinda ka mweri wega wake ni korire nginya thaa ici ni ndagitari ona ndigiagada wa muria waku hada nikiri akwira ni tondu na kahinda ka mweri. Nyingi ungi ni agia thina twitaga dysmenorrhea. Dysmenorrhea ni ruo wa periods. Ati period ciake ciukana cramps cina ruo ruingi muno aturagwo ni nda ya kianda na nginya mugongo na nginya kwira ati nguriria period ciakwa ri ni nyanjagiri kuona discharge iwona brownish tondu hormone ciake cina thina. No nyende kumenya tiri na ni ugutucokeria kiuria kiu tukirikiriria andu aria makoragwo na ruo ruingi makiona kahinda kao ka mweri no mbere ndaya no nyende unjiria tiri ndagitari hormonal imbalance kana kwagaga kwa mwiri ri no gutume mundu age mwana. Yes, actually is one of the main causes ya kwaga ciana. Taru ungithie thibitari ni ukora ona kwa beta health kana haria hangi uthie urie patient atiriri wanakorwo uhikite kaida kaigana ati akwiraga ndina mieri 3 kuma twahika na muthuru wakwa na ndie ndage kana ungiaga kwira atiri ndagitari ni kuma
ndathie thibitari guthimwo ndahurirwo mbica ngioneka ndina thina mikiha yakwa ikirorwo ikioneka ndari na thina na thina ucio ngidagitari ndarigwo ni uriku no hormone ciaku cieko citari sawa sawa ni ukora mundu ungi ndarathi ovulation thitha twitaga anal ovulation ati mundu ucio ni athikaira ka mweri wega mundu ucio ni ahuritwo mbica ndari na thina mundu ucio ni ahuritwo mikiha yake ni mihiguku ndari na thina wothe no ndohaganda no ndari athi kurorwo atiriri hormone ciaku ri ni ura ovulate tuga ovulation ri ni hindi ya itumbi ria mutumia rirauma haria ovary-ini rithie ni getha cemani na mbegu ya muthuri mutumia ucio ni akinya handu gakora itumbi riake ritirauma haria na ria kuma hau uguo ndangikugura conception kana ndangiohanda na ni wera mundu thia thibitari ati ndagitari ndiathie kwi ndagitari ya njira atiriri ni athi ma hormone yakwa etagwo follicle stimulating hormone na akora ati ni cia elevated kana ciguru muno uguo auga atiriri matumbi makwa mena mai kana mena heho nicio twita PCOS polycystic ovarian syndrome PCOS ri ni icio citagwo ovarian syndrome ni ovarian cyst no mundu aigua ruo mwena uyu kana mwena wa left na mugongo kuringana haria hormone na kuringana na itumbi riria rina wimbo uguo ni auga mutumia erondete ndagitari tondu wathi kumwira uhoro wa PCOS mundu angimenya ri tumwiraga ni matumbi maku ri ni manyihite kana ni magite heho tugacokia ngatho turathi na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Gesho wa Wambui na ni wa Better Health ne haha nigetha gukorwo giguteithĩrĩria inyuĩ mwagĩte ciana inyuĩ mwĩna mathĩna maingĩ ma hormonal imbalance na tukwenda gukorwo kinyitanĩra na ithuĩ tuhũrĩre thimũ na tafadhali agĩkorwo ndũrĩ na mathĩna kana ndũrĩ na mũndũ wĩna thĩna ndũkorie ndũkahure ni ũkũhũra thaa icio ingĩ nigetha tutigĩrĩre arĩa mena thĩna mateithĩrĩrio nĩ ndagĩtarĩ thaa ici no ũhũre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku na nigetha ũcokerio kĩũria gĩaku tũtigakorwo tũraria haha na wĩna kĩndũ ũngĩenda gukorwo gĩcokerio tondũ bata mũnene wa kũrehe mũgeni haha nigetha we ũteithĩke kũhũra thimũ nigetha twaranĩrie nawe ndagĩtarĩ. Yes. Tugathi na mbere tugia atiriri niki gicungagiriria hormonal imbalance na no ihatikaini ya kugia hormonal imbalance wa mbere ni mutumia uria ura really productive age ni ati mundu ucio kuma miaka 14 guthie nginya miaka 50 hau ucio ni ihatikaini ya kugia hormonal imbalance angigia niki tondu wa mbere no abange uciari na hormonal contraceptive wa keri ungi no arege kuria ukore mundu ni aregire kuria kana ukore ungi ni arire makiria mundu angikora mundu ni agite disorder ya kuria ni mutitaga anavosa kwina nyamu uko mundu ni agia thina wa navosa ni kwima ni disorder ya kuria ya ni kwenda tuambe tuwe thimu tafadhali nigetha tuteithĩrĩrie arwaru. Hello hello wagati kijana msafi kaiwe mũrwaru ndi mũrwaru tukumie Jesu Kristo rokine tumukumie ingo ciothe ngebe gitari na mwene turacokia ngatho muno niageithĩka tukumie kameme twike na mbere moni mwao. Thank you. Sehemu kiuri cha mbere kia nduri dinarwantana wangesima nenda kuona ndagitari ndagitari ne kwenda rete kimenyithie yake kugwa kameme nigetha tumutege kuona neguturani kiatarehaga kumwenda tondu tari ngongie maranjuria atiriri kana tari mutege kuya marenda kuya maranjuria namba cia ndagitari tuarege gwa kameme iku aya kiuri gĩkĩ nĩ atĩ ndĩrore ndimuria atiriri na kũthagira kandi ya NHIF Thank you kameme turene dinambe na usika na ndugu wangu. Thank you. Aketwe thimu ĩngĩ ya mũndũ mũrwaru. Hello waja wathie kunike neketwe tukorwo tukioya thimu ĩngĩ na nĩ njũĩ hena thimu ĩrathiĩ na mbere nĩtũgũkorwo tũgĩcokia gĩtangatho gĩaku nĩ gũkorwo gũkũ ari kwa tutikoretwo nacio gũkũ but ũrĩa twĩkaga nĩ twĩtagwo toguo twĩtaga nĩũkũrehe na nĩngũrehe tafadhali ũconnect nao nĩngũkũnengera marketing mũndũ warĩrĩ wa marketing tondũ andũ arĩa aingĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ makoragwo metereire mũno kuona na nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno kũrĩ andũ matanahota kuona thaa ici no nĩ megũkorwo makĩona gĩtangatho gĩgĩthiĩ na mbere nĩtũĩ nĩ ũkũrehe na nĩ gũkuonia mũndũ ũrĩa ũgũgũteithĩrĩria tũcokie kĩũria kĩa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria maũndũ ndauga marĩa macũngagĩrĩria wa mbere nĩ gũtũmĩra ndawa cia ũbango ũciari wa kerĩ nĩ mĩrĩre mĩũru thina twitaga bulimia na vosa kwi andu makoragwo na bata wa kuria muno okora mundu ucio ona angĩambata stairs to ni areciria ni ate kilo ni kana hena kaundu atũmĩra energy athia kuria mundu ucio angĩkinya handu agie na weight nyingĩ kana tuike obese wa mbere ni arigia mathina ma hormones na hormone icio no citũma nginya mundu agia fibroids hindi waigua mundu ni agia uterine fibroids kana growth thĩinĩ wa uciari wa mutumia kana nyũngũ-inĩ ya mutumia nĩ mĩrĩre muno andũ arĩa mena hormone me obese mena ũritũ mũingĩ mũno nĩ magĩa thĩna ũcio wa kerĩ mũndũ wothe wĩna history
kwao ati ni kuri mathina macio ni ukoraga mathina ma hormones muno muno ni macungagĩrĩrio muno ni history wa gatatu ni excessive exercising ni ukoraga mundu ekire exercise anina maguta mwiri-ini maguta ni very important tondũ matumaga mwiri ũgĩe rugari mwiri ũkinya handu atĩ we umite uhuana umite karagaca no akinya handu ũgĩe mathina macio ma hormones wiruku reke tukorwo tugicokereria reke twambe tuhuruke hanini tucokererie na nigetha tuwe thimu igire na tucokie ciuria riu cia arwaru nigetha makorwo magiteithika ndugathie haraya ni turacokereria na ndagitari Gicho